Rekei tũrĩkie harambĩ twĩke biaca nja. No, we ithe ndwaria, ndwenda andũ arĩa angĩ marie. Siwezi jipeleka hapo, sijui kama ni majambazi wanatumia gari za polisi. I mean, I also have a family and a life to protect. No police file received by the prosecution to warrant prosecution against Honorable Ndindi Nyoro, who is present before court. Therefore, until charges have been properly prepared and presented before court, then the matter cannot proceed. Ĩ hihi ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa rĩtwa Ndĩndĩ Nyoro rĩatambire ta mwaki wa gĩthaka guothe bũrũri-inĩ? Aingĩ makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩatũmĩte aikio ngono kana yarĩ o mbara ya kĩũteti. Niĩ tondũ nĩ njũĩ andũ a Kĩharũ marũgamĩire ka maũndũ-inĩ maingĩ mũno ma kĩbũrũri, niĩ nyumaga na marĩa marũgamĩte namo. Maũndũ macio kaingĩ nĩ marakaragia andũ, tondũ rĩu rĩ, niĩ ndingĩcenjia ndĩ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa hana. Mũgambo wakwa angĩkorwo nĩ ũrakaragia mũndũ, rĩu ndiũĩ ũrĩa ingĩgĩka tondũ kwaria no nginya ngĩarie. Rĩu ngwĩciria hihi gũkĩrĩ andũ ndakĩrakarĩtie hĩndĩ ĩyo, na makĩona njĩra njega nĩ kũnyita hihi makĩherithie. Ndĩndĩ ũrĩa nĩ rita rĩake rĩa mbere gũcagũrwo ta mũmbunge wa kũrũgamĩrĩra Kĩharũ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩrĩa mũmbunge hĩndĩ ĩyo arĩ Irũngũ Kang'ata ũrĩa nĩwe seneta wa Murang'a. Na ũndũ ũrĩa niĩ ũngenagia mũno kana wangucĩrĩirie mũno siasa, nĩ ndonire no ũgĩe mbeca waingĩra biacara, ũgakorwo nĩ wendia na ũgũri wa shares ta ũguo, IT no ũthũkũme mbeca, no gĩkeno kĩa mũndũ, ndikuga nĩ andũ othe no niĩ gĩkeno gĩakwa, nĩ rĩrĩa ndĩrona nĩ ndeka kaũndũ, gakagĩria maica ma mũndũ ũcio ũngĩ tiga makwa niĩ mwene. Ndĩndĩ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto, mũrũgamo ũrĩa augĩte nĩguo wacũngĩrĩirie gũikio ngono, akiuga we ndangĩrira ciĩko ciake. Ngĩrora no ũkorwo no gĩciaca gĩa bũrũri mĩrũgamo ya mũndũ, ũkarora mũthiaga nao mũno, no mũnyitanaga mũno nake moko, nĩ ũrenda mũndũ ũcio arengwo moko, koguo mũndũ wa mbere hihi kũrorwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro, ndĩciragia nĩ maũndũ macio. No niĩ no nyende kuga bũrũri witũ harĩa tumĩte kuma hĩndĩ ya Nyayo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũcokia kũrĩa twaumire. Ndĩndĩ atindaga wabici-inĩ agĩtungata mũingĩ na gũthiũrũrũka gĩcigo-inĩ gĩake agĩthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Niĩ rĩrĩa itarĩ Kĩharũ na ndirĩ mbunge, nĩ ũkũngora ngĩthaka karate kana taekwondo na njeci ya kũrĩa Mũrang'a, tondũ nĩ ngoragwo ndĩ black belt ya taekwondo. Ona korwo uniform yakwa tiga ndĩmĩtigĩte kũrĩa Mũrang'a nĩ ingĩagwĩkĩrĩra. Kipenzi changwara na kuyanza Na gũkorwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie mũciĩ, Na rĩu andũ nĩ niĩ ndakĩgĩire nĩ ũrona noraga ta nĩ karakiuma, na rĩu ũhoro wa gwaka mũciĩ ũgĩkoragwo nĩ Ngai ũkĩheanaga. Rĩu koguo ithuĩ nĩguo tũreka, na Sophia akĩrĩ onake wĩra-inĩ wake nĩ wakiri. Augĩte no oyaga mweke wa kũramata mũciĩ ona oho gũthoma mabuku matiganĩte, akiuga nĩmo kĩhumo kĩa ũgĩ ũtongoria-inĩ. Ta rĩu nĩ ndamemorizaga speeches cia mũndũ ta rĩu ta Martin Luther King Jr, speeches cia mũndũ wĩtagwo Jawaharlal Nehru wa kũrĩa India, Mahatma Gandhi o wa kũrĩa India, na andũ angĩ atongoria ma na hau kabere. Na rĩu maũndũ macio nĩ makoragwo makĩnjĩkĩra mwaki ngoro-inĩ kwenda gũtongoria, na mũno makĩria gũtongoria ũndũ ũkũiga andũ ũndũ ũgũcenjia maũndũ na njĩra nene. Augĩte itanya rĩake nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kĩharũ na ngoro ĩmwe. Niĩ Victor nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndathiĩ Kĩharũ, ngathiĩ Naikuru, ngathiĩ Mombatha, ngarũgamio nĩ andũ makanjĩra tũtiakomire toro tũgĩkũhoera. Na nĩkĩo niĩ ngoragwo ngĩmenya Victor, ona andũ acio gũka kũnyita na gũturura ngarekio hatarĩ ũndũ, ndiugaga nĩ ũgĩ wakwa, njugaga nĩ mahoya ma andũ a Kĩharũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.